Ndelitwa ihura kuhana tia rucini. Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes, na ndakena ndĩgũkuona. Niĩ ndĩkuona mwathani. Mahinda maya nĩ ũrabatara mwathani akorwo arĩ partner. Nĩguo. Kwa iko mahinda ta maya. Na reke ngwĩre nĩ kũũru tondũ ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Ihũra. Gũtirĩ kũndũ itũũra kana mũciĩ ũtahutĩtio nĩ ikuũ. Kwĩna roho wa gĩkuũ cerete na makĩria nginya mũrimũ ũcio wa COVID. Na ndigwĩciria hihi woe kanya gaka wĩre andũ nĩ kũũru andũ memenyerere. Nĩ wega niĩ Njoroge rĩ thiaga na methiki ta igĩrĩ. Igĩrĩ. Ũkũringana na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte ũgagĩkĩra igĩrĩ wagĩciona nĩcio ici mũndũ witũ ici igĩrĩ ũgekĩra ũgethamba moko social distance ũgatiga maruga na nĩ wega Njoroge tũtũmĩra mweke ũyũ kwĩra andũ matige icera na mũcang'ang'a tondũ ona kũrĩa matũũra-inĩ mũrimũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinya nderagwo mũthuri njũĩ na mũtumia wake kũrĩa matũũra-inĩ mũno nĩ marĩkĩtie kũhũna tondũ wa COVID-19 koguo nĩ wega andũ megitĩre gũtirĩ bũrũri atĩ mũhingo ũrĩa ũguo andũ mareciria Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ responsibility rĩu ĩikare cienda-inĩ ciaku wĩgitĩre kana ũrware tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrangĩrwo na mũcinga nĩguo ndagakĩrware COVID. Ndiũ kana wanyita? Ndanyita wega mũno. Rĩu no nginyagia o mũndũ o ũrĩa tũcemanagia nawe na tũtirageithania na tũtirĩ ũthũ no nĩ tondũ wa kwenda kwĩgitĩra koguo no mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ economy. Tũrenda gũteithia ateti nĩwona mũndũ ũrĩ mwena auga na uchumi bora bottom top up down aga wamenya ũrĩa mararia rũthiomi semantics rĩu ũmũthĩ ndĩna andũ mathomeire ũhoro ũcio tugeria gũthathaũra no rĩa mũico tũheana recommendation kũrĩ President Uhuru Kenyatta ririkana aikon tũgekagĩrwo no mweri wa 8 ena mwaka ũngĩ nĩ atĩa angĩka nĩ tũkũmũririkania maũndũ marĩa mekire term yake ya President Mwai Kibaki handũ matinda makiuga mũthuri ti Mwai wa Kibaki mariganĩirwo atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ warĩ Minister of Finance hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa eta Deputy Prime Minister koguo icio nĩcio twĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngwenda gũthĩrĩria kĩũria kĩmwe nĩ kiuma ngathĩti-inĩ ũhoro wa rĩrĩ nĩ gĩkĩratũma mũmbunge ahũthĩre kana mũndũ ũrĩa kũrũgama gĩturwa kĩa ũmbunge ahũthĩre mirioni 100 na Njoroge ahũthĩre mirioni 100 wa Gĩthĩnji koguo no kwambĩrĩria tũgũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aroma 13 kamũhari kemwe gũthiĩ nginya 2 aroma 13 kamũhari kemwe gũthiĩ 2 no mũhaka mũndũ o wothe athikagĩre arĩa maathanaga nĩ ũndũ wathani wothe ũheanagwo nĩ Ngai na arĩa maathanaga maheagwo wathani nĩ Ngai koguo mũndũ o wothe ũrĩa ũtathikagĩra arĩa maathanaga nĩ watho wa Ngai akoragwo agĩkararia na mũndũ o wothe wĩkaga ũguo nĩ cira erehagĩra we mwene kĩu nĩ kiugo kĩa mwathani atĩ no mũhaka mũndũ o wothe athikagĩre arĩa maathanaga nĩ ũndũ wathani wothe ũheanagwo nĩ Ngai na arĩa maathanaga maheagwo wathani nĩ Ngai koguo mũndũ o wothe ũrĩa ũtathikagĩra arĩa maathanaga nĩ watho wa Ngai akoragwo agĩkararia na mũndũ o wothe wĩkaga ũguo nĩ cira erehagĩra we mwene kĩu nĩ kiugo kĩa mwathani aroma 13 kamũhari kemwe gũthiĩ nginya 2 mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ economy o torĩa twakiuga kĩbindi kĩa ũmũthĩ tũkũdedicate kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩho andũ matinda nĩ mũgeka na nĩ wega no rĩu kwĩna thirikari ĩrĩa ĩho mũthenya wa ũmũthĩ gĩtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta na ndĩna ageni ndagĩtarĩ Stephen Gacie karibu sana no nyende nĩguo tondũ ndeto cia economy nĩ irario na itherũ gwĩtambũrũkie gĩthomo gĩaku na kũrĩa atongoria na ateti na mũndũ atũthikĩrĩria oya karamu na karatathi tondũ mũthĩ nĩ ũbatiĩ kwandĩka to nginya mandĩke karibu sana ndagĩtarĩ. Thengio mũno njamba ya wĩra na ngeithie eroreri Inoro TV na njuge gĩkeno gũkorwo gũkũ o tũrĩa uga tũkĩrore ũhoro wa economy tũteithie andũ rĩmwe gũthathaũkĩrwo nĩ maũndũ mahana atĩa tondũ kũrĩ mu marathiĩ magaeteretha tũkwaria ũhoro wa economic models nĩ irĩkũ ciĩkuo ihũthĩkaga atĩa na rĩmwe kinya understanding nĩ turauga na ciothe gũtirĩ economic model njũru
ĩkũringana na implementation na the strategy na ũrĩa ũkũmĩtwarithia na mbere. Koguo gũtirĩ rĩrĩa tũngiuga superior gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Gũkũringana ũkũmĩtwarithia atĩa the strategies na tunaona cierĩ nyitanĩte na ũkagĩa na hihi na ũthii wa na mbere. Na nĩ kũrĩ maũndũ merĩ makome different. Nĩ kũrĩ twĩtaga economic growth, ũkũria economy, na nĩ kũrĩ development, social development. Yes. Rĩmwe tũrathiĩ tũkahĩtania. Ũtanoka hau tondũ nĩ twanyambia kũndũria kĩrathi. Ũthomeire kĩ na wahutanĩtie atĩa na UNDP? UNDP nĩ idara consultant ũrĩa mũnene Africa. Tukiuma kĩndũ gĩtagwo cietagwo Millennium Development Goals, the MDGs. Nĩ twekire survey mabũrũri kenda harĩ Africa. Nĩgetha tumenye priorities cia development nĩ kĩ kuma harĩ bũrũri. Tũgĩthiĩ Uganda, tũgĩthiĩ Kenya, tũgĩthiĩ Ghana, tũgĩthiĩ Senegal, tũgĩthiĩ kũrĩa Sierra Leone na Nigeria, na Rwanda na Mozambique. Nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ andũ harĩ development nĩ priorities cianyu nĩ kĩ tondũ itikũĩ kĩhanaine. Na tweka ũguo nĩgetha nĩgetha rĩrĩ one no amenya Millennium Goals ciatuĩkaga nĩ ciathiraga 2015. Koguo no mwaka kũngĩokire na goals ingĩ iria cia SDGs, Sustainable Development Goals. Ciarĩ 15 of them, no kaingĩ twagĩroraga the first 6 priorities cia o bũrũri. Na nĩtwekire survey Kenya na tũkĩsurvey households 10,000. Okay. Na tũkĩandĩka report tũgĩthiĩ o mabũrũri macio mothe nĩtwekire survey. Koguo nĩ twaririe andũ kĩndũ 100,000 mabũrũri kenda priorities ciao cia development rĩkĩ. Kwĩna kũndũ kũngĩ worotaga? Nĩ tugaga kũndũ kũingĩ ta mabũrũri ta Ghana, nĩ tuonaga Ghana na a bit of Nigeria. Kaingĩ nĩ kũgĩa na discussion, especially the counties ciao kana districts ciao magĩka planning makoria report ĩyo tondũ twamekire na nĩ very credible. Andũ agwitũ maugaga nĩkĩ marenda. Koguo rĩmwe nĩ njĩra ya kũmenya nĩ kaunti cigana cianoya kinya report ĩyo kũrora cigĩthondeka priority kana nĩ marora makoria tondũ twekire kaunti ciothe Kenya kana nĩ marora makoria ici nĩcio priorities iria andũ maugaga marenda kana mathiaga nacio kana mathondekagĩra ciao. Okay. Njũĩ tangaza no ũgĩceraga? Ndĩ mwarimũ mũnene kuo, nĩ thomithagia. Okay. Harĩ kothi ĩtagwo social enterprises. Na nĩtũgũkĩmĩrĩria hihi harĩ model tũkwarĩ nacio cia. Asante sana. Cio nĩ Ndagĩtarĩ Stephen Gacie na Ndagĩtarĩ David Kavata, karibu sana. Tũtiĩrĩgaine no ndĩ no ngĩgũthikagĩrĩria, koguo nĩ twĩrĩgaine na gũthikĩrĩria. Yes, karibu sana. No ũrathomithia kũrĩa Kĩrĩnyaga? Ndĩrĩa kũrĩa Kĩrĩnyaga na imwana no tũrageria gũgĩciĩra atĩ maũndũ nĩ macenjirie. In fact ngoretwo ngĩcienda nĩ ciamaka mũno ndaciĩra lifespan ya kothi ĩno nĩ umĩte mĩaka 30 nginya mĩaka 4. Koguo in the next 4 years iria ciĩ fourth year first year kothi mareka igakorwo ciĩ obsolete. Koguo kwatuĩka atĩ iria atĩ COVID ĩra disruptire maũndũ marĩa mangĩrakĩkire 2025 mekĩka ũmũthĩ. Nĩ kuga atĩ ũguo? Nĩ kuga mũtũrĩre nĩ ũrahanyahanyũkirio ũkĩrora technology ta rĩu ũguo. Ta rĩu ona ndĩmaheaga example ngamera ta rĩu ũngĩrora nginya mawĩra marĩa maraumĩra right now ti mawĩra marĩ kuo. Thirikari ya bũrũri ĩyo ĩrahĩtũkirie 2019 mahĩtũkirie kanyamũ getagwo Data Protection Act karatuĩkire atĩ nĩ gakwambĩrĩria wĩra 2021. Takikeno bwana ndiri tũngĩkorwo wĩna certificate ka data protection certificate ona ndũratinda ũkĩnoga gũkũ tondũ gũtirĩ kambuni ĩtaretha mũndũ ũcio nĩ ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ ka-act kau kanini. Mawĩra marĩa ciana ici gakorwo ikĩruta they are not yet discovered. Nĩo magĩrĩire nĩ kũmadiscover. Koguo tũngĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ũrĩa tũtũrĩte twĩkĩte rĩ tũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Tanja tondũ nĩ wacemania na arutwo conversation ĩno ĩrathiĩ na mbere ya economy ya andũ ya gĩthurano, arutwo maroiga atĩa? Bwana ndĩritũ nĩ tũrĩ problem ĩmwe ya Africa na Kenya ĩkĩrĩ part ya Africa
ati andu aitu muno nginya ithuĩ aria tuthomaga tutiendaga guthoma muno na Biblia yugite atiriri andu akomonaga ni kwaga umenyo koguo ona ungi wathikiriria ndereti nginya cie ciana ici ukakurealize ati matiri marakuukirwo ni maundu maya ma bottom up ma trickle down ma middle out na ona andu aingi matiri maramenya nginya ciana icio na ciana information yothe tondu ikire na thimu na nenda icio ciothe matiri marakuukirwo ati maundu maya maraigwa makiario ni magirire ni kuingirira o uria kwahotekeka nikio ati ti mamenyeti uteti tu ni kwaria turario horo wa uthii wa nambere wa bũrũri nona tukwenda na nikio andu makimaria kaona andu makigĩa na ndereti horo wa matige kugĩa na ndereti tu ya kuga tuguthio tondu muteti uyu niguo arathie ungi nake niguo arathie tuge tuguthio tondu niguo tugukuria bũrũri witu na tukona maundu macio gaci auga uhoro wa economic development oni yo ibata muno no mukorwo na economic growth nene muno ta bũrũri uyu witu mwaragia uhoro wa GDP ati budget itu ni 3.6 trillion iyo ni tugukorwo nayo no ni iratuhotithia gwika maundu maria twagiye gwika nikio muturire wa andu ici kiu nikio kiuria kiatwagiye ni koguo itanacoka kuri kurora hari maundu maria marario ni atetiri ndirona mundu uroiga atiriri 2030 mawira ma kana 2025 mawira na matiga korwo ku ugora conversation tiga kugwa tumaruga ati economic growth na ugora andu ayo the mana korwo thino wa thirikari kugu ti undu muge ni mundu na korwo ena position togu tokorwo twagweta ati president ari minister of finance no igwaga andu muno aria marakenda kumuhura makiuga ati no muthuri ti mwai wake baki niguo no wakire minister of finance kuri ari ururaigwa arutwo ni maratuika ni marenda muno kumenya uria ateti maroiga tondu aikorwo we nawe wikirathio ramera atiriri mawira mana matigakorwo ku 2025 matigakorwo ku 2030 tondie ndirona muteti muge enough uri urambiria kuga atiriri thirathie no ni knowledge economy ni guragweta oroigi climate change oroigi green oroigi blue economy ni mara resonate ito maito maingi ndirona andu marathie mageciria ati uhoro wa economy no mundu withitage ati no mundu wikona no kuria nikuo universities as a resource cio thi wa nambere conversation hiyo ni kinyete kuri arutwo andu aitu bwana ndeitu matihotaga kunyitithania maundu uria magirire na gukorwo mahana ati twari uhoro wa economic model economic models icio igututeithiriria ati nginya riu uguo urauga 2030 ni heaga imwana ici example njega muno na aciari ndoka kuga imwana na iretu imwana na iretu hindi itu nayo ni miaka 20 mithiru ungiga wathi guceria wira woragio kana wikite packages what we call packages is an added advantage right now ndagikeno turaria na bwana Nderitu heki mwana kimwe kirajire kirathire interview ya marketing gikiheana ndeto ciothe ura giguthondeka strategy giguthondeka company sare kiorio kiuria kimwe gigikira digital marketing na yate ikavia kuyo ni nguthi kurora twagire ndira ciana ithi atiriri ati aya na CV igana mukwa kuraiga igana mukwa ndoge kuyazi na isi atiri only application is here added advantage digital skills leje gukoshi added advantage from here koguri mwana wothe utena ka digital skill utaigirite kirathi akona ka certificate ka digital skill agukorwo hatika inene na muno na riu maundu macio nimo twagia ne kunyitithania na economy no turali horo wa models ici twiyuria atiriri tukiagia horo wa mama bokali na economy ya turalia na keri kana ma corporation na economy ya turalia na keri maundu macio turalia horo wa mundu magakorwo gutwe dirate kana mundu ucio agakorwo agika maundu differently yo ni kekeri katwagie ni kuria na ndenda ko invite my universities maito Nairobi twena Kenyatta University twena Jomo Kenyatta twena Murang'a twena Kirinyaga twena Kimathi twena Karatina twena Embu na Chuka na University na Meru University universities na hedo twena ici ingi ciothe no akorwa gweta atangaza Mount Kenya St Paul's uria direciria ndeto ici cia uhoro wa utonga wa bururi
ituike domain ya universities cito tucitumira tare a resource tokuga tu ati twina university haha no ne atia taru Jomo Kenyatta University oro wigi ati ndeia ni kubati ukorwo ukiheano irio is a premier university ya girigasha na technology kura gwitu kwena horo wigi kimathi na kuria kuki koguo tukwenda muno universities cito maundu ma economy twambiririe kuigua mukiaraniria na no nyende ona ni ngoka ndi muthikiriria ngeigua debate ino ikiario gatagati-ini kanyu muno ni tondu wa kwenda kuirigira twagire turariria gikuyu toneo turakiaria aria ngeno maragirio na nemi ciao reke tuke riri ndagitari ndeithia ku understand, is it a model, is it a model utana nigu ucoke ujire tiri economic tuna notes nyingi muno ha notes iria ndina cio ha ne nyingi muno ati nigu ni rathoma of course economic, is it a model, is it a model ni ukujira na ucoke utwire uhoro igi strategic direction ucoke oni simplify ugihota ginya graphical gutumira classical economy riu uke kuri no eretwo top down haina gimaruga down top down bottom up uria maracieta top down trickle down model. Is it theory na component yayo ukoro ugitwira niki bottom up economic growth ni kuga atia na ningi the hybrid economic growth ujire ne is it a model, is it a model wabe utunyihirie nigo kuma haha mutongoria mutika gwetage uria ciugo itari na no igwa twatara universities iria ciego gikuyu-ini ni nyingi muno kuria ngitungitikiria meke mahitia no rigwa tongoria akuma gitaro giki mativati well thank you muno thereria ndeto icio gwiciria ona bread waritie no nyende kuga model yothe no mwaka ikorwo iri grounded on something, so it's a model is a model na niguga niki koguo ne akone trickle down bottoms up no mwaka ikona kiru gitagwo grounding values ikomeira kunigetha economy ko ne gukinya muthingi waku niki the values yaku ni iriko no mwaka tukimenye values cia ikomeira ha ni ari kiru gitagwo kinya philosophy ira speak ira he no horo uriko na ira link na kiki koguo tutie to turahe tumaundu nuthu ito taguire muruta musari ugatiriri yedenda uchumi bora no mwaka twirwa atiriri gucira jedole na nimureka yega especially inoro TV na radio kugeria guthathaura tondu turaheo ohare muteti arenda kuga no tumenye muthingi ni uriku na niki kingi irarinki nakio Vision 2030 Vision 2030 ya UN Africa 2063 maundu macio mothe ikomeire ha na irarinki atia. Number 2 modeling na guthondeka gugata ndirathomithia mwana wa study 2 ndora kirathi modeling ni toria wombaga ka mundu na ndoro modeling ugakuga kiuga gukombanya ndutete na iguru thiete na thi gwambiriria kiongo thiete na kogako gwambiria maguru nyambate na iguru is as simple as that tacokera tondu ndona tandu malaria ruri meri ndabuga modeling ri mataririe ta mwana wa nathari ni idea we na cio concept ira we na cio uria ugukuria economy koguo no toria wombaga mundu ukamberia na kiongo ukamoldo uria na ciade da maguru igathira nayo kauga ka mundu wakwa gukarutia nathi gukautia na kuria nyarire ukamberia na makinya ugoka methirimo maru uguo githuri kiongo iyo ni utwetaga modeling ni kumo uguo no top down ino ni bottom up yes ta hybrid na hybrid no ugia tiriri kamundu wakwa gukamberia ha gatagati yoke ndegekira maguru na ndegekire kiongo kande gakire hathi njoke ndikarugamie koguo tuga economic model ni reciria uria ugukuria economy ya bururi tukuga na jugire model cieri ni rutaga wira ukurigana strategy iria ukuhuthira top down yugaga atiriri assumption ikorwo kutoru hindo ciothe ciakana na assumption ni maundu maria wetikite ni makuhanika nigetha
ohote gukuria economy tucietaga holding assumptions ukauga top down uga atiriri ingikuria iwanda na uku iguru carbon ici nene policy cia thirikari ko irathondeka environment njega iratuma andu maigithie iwanda nene nayo thirikari yambiririe kuruta mbeca igekaga maybe infrastructure project leri mabarabara ni witikitie utonga ucio ni uguthondeka mawira part of the trickle down ti mbeca ora trickle na kuria thi ti handouts asha trickle down uga atiriri kaburi ici nene cia nene ha corporate multinational kiwanda gia kurari ni kiregia mundu o supply kindu kuo koguo ni go trickle down ni guthii na kuria thi ikinyire mundu ria na thi imahe mawira na imahe opportunity akona infrastructure capital infrastructure tareli tagireli waka mafarabara macio maneneri kura kare economy yo ni gukura to ni kuregia mundu na tukuthara very simple timio liuka kurugira andu aria maraka kugo no tanyombera kwa handi githeri marugire tucicabaci marugire ucuru kugo ni ra trickle down kuri mundu ucio ni harako no ta mwako kugo ti mbeca ineanago na bahasha asha ni opportunity icio ira trickle na kuria thi now the opportunities opportunity na gutuka uga top down tuga thiriri it is bottom first ni kile to top bottoms up Yoda modo yake bottoms up ruga thiriri when you are thinking first you think about the bottom na bottom ni kuria ukiria andu aria ni kuria tukimita bottom of the pyramid kana andu aria makiri na economy tugitietaga enterprises small macro mundu ari makahua mundu wina bebe mundu agriculture middle class yao disposable income ona China mena middle class ila consume kogu no mwaka tu na kiganda hare hena kiganda ta ndeithia na riri na ngomba gukukinyira hau njuke kuri kavata ni gucoka kuri we twina hari andu ayo the mararia ri ndurigwa mundu wagwetwo horo wa big four mauga ni ciari ciiko itireko big four turirikania andu ciari ki universal healthcare twaragia horo igi iganda twaragia horo igi wakiwa manyomba na food security is it food security kana food sufficient ate uria akiria tu wona kana uraria uria kwagirire niguo tukoro tukiaria horo igi ta universities iciri itondu maita maigiri ona maundu ma tamatukanite muno he kaundu murekaga na Moi University no horo wa baba ta jiguithia hanini niguo andu itu mamenye debate ino fatie gwikirwo ko bwana ndito actually tukiaria horo wa models icio ndagitari gaciarageria uciaria ri ko explain twage ni gucoka hau wali horo wa resources iri kuria thi tundu problem ira twinayo bũrũri ni ati tukona na resources kuria no resources icio tuteithagia gukuria bũrũri tagu ko example ya baba ni ndathirukira bũrũri uyu wothe ngirora thina uria baba ekoragwo naguo na ndathire through project ici cia big four ici andu mogaga iturutaga wira na twathiruka twokire tukirealize ati problem ile nene muno twina ya baba ni ati baba mulimi ni ekulima baba no kuma kulima baba step yegi eyo ni ekoragwo ri problem tondu ugira bũrũri uyu uri ona jina rinya jina ri tumagiro kuruta baba wona mulimi akuria baba no nginya rutwo mbegu nikio yarutwo mbegu ihote guthondekwo indo iria andu marenda na mbegu nicio citwaro iganda-ini cia ng'ombe na kuria kungi igathondeke irio cia ng'ombe mulimi arimaga baba no gutire jina ya kuruta mbegu baba koguo mulimi ndangihota guthie na mbere na process icio ingi na riu nayo Rivertex tondu nikio kiranda kiria kiagirie ni gukituthondekera nguo na maundu ta macio go process baba yo he kaundu kamwe giekire deliberate na ni kaundu kega muno tondu ni giatigire mulimi undu wa gwika Rivertex ya mikire sure ati yambagiriria kudiru na baba kuma gospini guthondeka baba yarutwo mbegu baba irithiaga Rivertex no nginya ko rutitwo mbegu koguo mulimi no ni akurie
na arute mbegu hari uguo ajoke atwarire Rivertex koguo hena wira wa murimi wa value addition wa kuruta baba mbegu na riu ri utiri iganda cia kuruta baba mbegu ndoinya riu ndathire kimwe na Makueni ngikora kirutaga baba mpeketoni baba irutagwo mpeketoni igatwarwo o Makueni kurutwo mbegu baba bũrũri ũyũ wa witũ wa Kenya riu warora maũndũ macio kona atiriri mũrĩmi ũrĩa kĩrĩa araga nĩ kaũndũ kanini nĩ arakũria baba no ndangĩhota gwĩka value addition ona hanini na nĩkĩo ndagĩtarĩ Gacia arauga atiriri tũngiuga nĩ tũkwaria ũhoro wa bottom up no nginya rĩu twambĩrĩrie twĩyũria atiriri bũrũri ũyũ wĩna kaunti 27 ikũragia baba ingĩkũria baba kaunti 27 nĩ cigana irakũria na igĩrĩ kana ithatũ icio ingĩ iraga nĩkĩ tondũ murimi ndangĩhota gũtwarithia process yenge na mbere murimi ucio nĩguo thĩna wa mbere na tukiria ũhoro wa nyamu ici ciĩtagwo models no nginya twambe twĩyũrie problem ĩrĩa andũ menayo nĩ ĩrĩkũ tondũ tũtingĩsolve problem na models problem ĩtarĩ ho no nginya twambe tumenye thĩna wa andũ arĩa no nginya tu identify thĩna hena nĩ gap kana neta tũgwĩka no nginya tu identify thĩna na nĩkĩo twĩna gaci tũratugaga atĩrĩrĩ haha uti hĩndĩ ũngĩaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ utekwaria ũhoro wa cottage industry activities iria araruta harĩa thĩ tondũ uti hĩndĩ ũngĩũka ũnjĩre bwana Ndiritu nĩ ũkũngũria na ndũramenya nĩ atĩa njĩkaga na ndũramenya nĩ thĩna ũrĩkũ ndĩ naguo thĩna wakwa no ũkorwo nĩ atĩ niĩ nĩ ndĩrakũria baba no baba yakwa ndirahota kũruta mbegũ koguo ndingĩhota gũtwara Rivertex koguo rĩ ngatigana nayo kana waru ndina kĩganda gĩa gũthiha waru koguo niĩ ngatigana nacio rĩu niĩ naneheanaga rĩu ndagĩtarĩ Gacia nĩ akaga mũno nĩ kũheana definition ya trickle down in fact na nauga wega mũno nyamũ icio nĩ irutaga wĩra niĩ ngũkũhe example njega mũno ya trickle down kĩganda kĩmwe ũkũrora trickle down yake no kona nĩ ĩraruta wĩra M-Pesa ngũra kĩganda kĩu kĩrĩ o kũrĩa igũrũ no nĩ gĩikũrũkĩtie services ciake kwĩ mũndũ wa kawaida na gĩkahota kwandĩka mũndũ wa kawaida harĩa thĩ andũ aingĩ biũ harĩa thĩ that is trickle down na nĩ irutaga wĩra koguo to iganda physical koguo rĩu tũtirĩ thĩinĩ wa hardware kana twĩkũ ĩro tau no identify ũroige M-Pesa na ni technology ya kĩrĩu nĩ ũhoro wa kũnyuguta mbia kuma kũrĩ rĩu nĩcio tũrerwo mũno nĩ ũndũ wa covid gũtũmagĩra nĩ tũkona nginya mũthuri wĩtagwo Zuckerberg ũkĩte gũkũ kwenda gũthoma hena kanyamũ ndĩonire marathondeka kao nĩũrakamenya karĩa marathondeka Libra nĩguo karetwo karĩa gakũgeria ngĩka nĩ karĩa I think it's a cryptocurrency ũraria ũhoro wĩgiĩ iganda cia mũhĩrĩga ta ũcio kana gũkũringana sector by sector in fact sector ici ciothe trickle down igũrũ rĩu wagĩrĩire kũruta wĩra atĩ thirikari harĩ igũrũ rĩ ĩkahe incentives iganda icio makahutia tax makamahe subsidies rĩmwe na makama protect kuma na mathĩna mangĩ makuma kĩganda ingĩ magacoka magĩka kĩndũ gĩtagwo FDI makarehe iganda ingĩ maka attract iganda ingĩ maũndũ marĩa megwĩkwo kũrĩa igũrũ iganda-inĩ icio magatuĩka nĩ megũtriko kũrĩa atĩ nĩtũrona andũ makĩandĩkwo kũrĩa nĩtũrona activity ĩgĩthiĩ na mbere consumption ya iganda icio nĩtũramĩona kũrĩa thĩ na imwe iganda imwe na nĩ ireka maũndũ twĩkaga backward linkage atĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ onake nĩ araprovide kĩndũ twĩtaga raw material harĩa kĩganda kĩrĩa mũndũ macio nĩmo magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkwo actually nĩ nyamũ icio cia trickle down koguo ugu niguo yagiye ni guthii nayo bottom up yo Gacia aheana good example yakwa in fact yo tiga ni undu model yo yageire turia ni mehaga gatagati ni model ya macani ungira macani ni ndi murimi munini wa macani rina kaika gakwa kamwe kuria ndima ni nduaga macani macio no monyuwa ngarimira ngekira bataraitha hetu ni thirikari ngatwara collection center hau 500 meters from my home gacoka magakuuma magatwarwo kĩganda 1 kilometer from my home ũtonga ũcio wothe wĩkagĩrwo harĩa bottom wekĩrwo harĩa bottom rĩ thirikari ĩrĩa rĩ ĩkauga atĩrĩ andũ aya nĩ manyua macani to matingĩrĩkia rĩ reke tumenye ũrĩa tũngĩmethera thoko cia nanja thirikari ĩgoka ĩkoya macani macio ĩgathiĩ getha thoko cia nanja ĩgathondeka 130 billion revenue mwaka ũmwe kuma bottom no nĩ ambata igũrũ nginya harĩa igũrũ mbeca cia gĩthondekwo
130 billion icio igathiũrũrũka bũrũri igĩakaga iganda igĩakaga infrastructure na maũndũ marĩa mangĩ. It is as simple as that. Example ya hybrid. Hybrid rĩ nĩ nyamũ ici ciothe tũnyitithanĩtie ciothe atĩ trickle down nĩ ĩraruta wĩra na bottom up nĩ ĩraruta wĩra atĩ andũ aya haha thĩ rĩ menda gwĩkũria nĩ marahota gwĩkũria nacio iganda nacio nĩ iraikũrũkia kĩrĩa ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩikũrũkia. Koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ nyone ĩmwe ya bũrũri ũyũ twatiga nja o andũ othe nginya aya agatagatĩ consumers. Ta rĩu ndagĩtarĩ acio nĩ aria ũhoro wa middle out andũ aya mena gwatĩa middle class andũ aya mena tũwĩra andũ marutaga tũwĩra andũ aya mena tũbiacara acio nĩo andũ aya tũtaririkanaga bũrũri ũyũ actually na ndimenyaga nĩ twaragia model cici ĩno ya igũrũ na ĩno ya thĩ no hakĩ rũtirikanaga reke ngũmakie ndĩritũ. The average age ya kwambĩrĩria biacara thĩinĩ wa thĩ is 45 years. Koguo andũ acio nĩo mangĩhota nginya biacara icio mũtindaga mũkiuga mũranjia acio nĩo mena capability ya gũcianjia. Nĩ ngũkwĩra nĩkĩ mũndũ ũcio ena experience mũndũ ũcio ena network mũndũ ũcio ena tũbeca tũnini angĩambĩrĩria kĩndũ aranidia empowerment nini. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ maũndũ maya marario tarĩ hĩtahĩtano no tiri mũndũ ũragweta ũguo ĩkũhũthia. Ta rĩu ona nĩnguonaga rĩu teo ũragweta akaunti ya M-Pesa rĩngĩ ũrĩhagwo macani maku na thimũ yaku. Koguo no irathiĩ ikanyitana. Wathiĩ kũnyua maguta rĩ ndũratinda ũgĩkua hihi mbeca hihi ũgakĩrĩha na njĩra ya roheni. Najua no ũrĩtũhe nginya ũhoro wa disruption ũrĩa mwacokire gũkiuma bengi ũhoro wĩgiĩ technology. Rĩu rĩ reke tũke conversation ĩrĩa ĩgũkũ rĩ nĩ ya hĩtahĩtano na maita maingĩ andũ nĩ marathiĩ makoya andũ Euro notes professors niguo twĩragwo atĩ arĩa marĩ kũrĩa mbere kana itagwo old knowledge. Old knowledge. Nĩguo atĩ maũndũ marĩa megũkũ rĩ nĩno kanginyoka tondũ handũ ndĩrarĩ kwĩragwo atĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩũka akorwo to president Uhuru Kenyatta ũrathiĩ na mbere rĩ no nginya understand thĩ ĩrathiĩ nako. Twa introduce nginya maũndũ megiĩ blue economy atĩ ũhoro wĩgiĩ green atĩ thĩ kwĩna ũrĩa nayo ĩrathiĩ na atĩ wona korokoro ici irathiĩ na mbere nĩ kũigua atĩ west nĩ maroka nĩ kũigua China ĩrĩ gũkũ waigua ndeto ikĩgwetwo nĩ cia Russia tondũ nĩ marona kũndũ gũkũ kwĩna resources. Atĩ no nginya nake mũndũ ũcio akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ thĩ ĩraikara atĩa atĩ ti guesswork. Rĩu rĩ no akĩona na maitho ma UNDP warora andũ ayo othe mararia ndagĩtarĩ Gaciwa marogu nĩ kwĩna kũndũ tũmarũthagĩrĩria twĩhithĩte kahora. Kwĩ mũndũ ũranyita ũrĩa kũrathiĩ tondũ ndũigua mũndũ wagweta ũhoro wa Big Four Vision 2030 ndĩragwetwo. Mũndũ ũcio arĩ ũkaigua na ndĩragweta Vision 2063 mũndũ ũcio ndĩragweta kwĩna kĩndũ gĩtagwo knowledge economy. Mũndũ ũcio ndarauga atĩrĩrĩ universities ngũciĩka atĩa as a resource. Mũndũ ũcio ndarageria kuga atĩrĩrĩ county rĩ nĩ ngaciteithĩrĩria gũcinyitithania na harĩa thirikari ya rũgongo. Ona Africa rĩ kwĩna free trade area ndĩkĩrĩ kuo. Kwĩna thoko ĩretwo billion ta 2 by the year 2050 ya Africa. Ũkora tu no ciugo tu iroyo ũkona mũcemanio no wathiyo andũ 50 marauga ũndũ ũmwe othe ũngĩcoka mwĩre ũguo kugaga nĩ atĩa gũtirĩ twagĩrĩire kũrutia ku. Well ũhoro ũrĩa wa kũmakania na nĩ ngwĩciria twĩra ndagĩtarĩ Kabata mĩaka ĩtatũ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩrutagwo fourth industrial revolution na knowledge economy. Na nĩguo ũkĩte kinya ũhoro wa twakĩmĩta the blue economy and the green economy. Harĩ model ici rĩ nĩguo njugire no mwaka ateti mai gũtuĩka ũrĩa waheagwo ũndũ ũcio we ũngĩhonda thibitarĩ wĩragwo thiĩ nyue gĩciko kĩmwe no yothe ĩ nyũmba koja njoka yothe ĩ nyũmba atĩ ũnyue warĩa. Koguo rĩ dozi iria tũraheo rĩ nĩ ũrĩa marenda nĩ tũkũra tu expound tuge atĩrĩrĩ nĩ twari ũhoro wa bottoms up model of economic development. Kĩndũ gĩtagwo knowledge the fourth industrial revolution ũhoro wa technology twanyitithania atĩa na model leo nigetha igikurie twagĩrĩte igũthĩ no wathĩ
igwe thini wa thi tondu rakiruta ori wiki. Number 2 twathi kuria Mobathari na kuria na Nyanza kuria uke na water fishers ri bottoms up economy ri ni strategy ko twahuthira nigetha tumilink na blue economy. Maundu maria tuvathire guko na tukauga na knowledge economy iratwana na atia na model ciere hadu tukavatauga ohoro wa na niguoda therie hari definition irahuthirwo uru ya trickle down na irahuthirwo tari toria mushukuru wa hoya mundu matatu marangi ikadifine tari unyihu you know no gyoya na hari kidutaga theory na practice na kaigithia 13 mathia na theory muno makorera practice. Yes, na practice to ugatiriri na kurira kana kurigo ni unyihu wako kumenya hii kana ignorance kana utuikalize tuko uga theory ri ni ugura kidifine trickle down. No practice ri ya trickle down economic model classical ri ni ta Safaricom ati to ya hero license ekeyo conducive working environment egikuria agents M-Pesa ekigena agent ugithi kwa nyugisha he mundu ya heira wira na ni kuri commerce kana biashara ithia na bene ndu wa that mabire mari tathibu magithi machoka makiona uhoro gap ya gutumanira mbia magithi kinyathi investment yo mwere ithondekete mena maingi muno negateithia transaction na maundu na kitu twitaga processes. Okay, hiyo ni one classical ya trickle down economic model atwa kuto maingi uragwetwo ko ntari ndumugeyihu kinyihu you know na tuga tere top down twitikiti tugirode ko kore iguru ri utongocio go trickle thi which is true na ndirona na Safaricom. Number 2 ni hena kazi kia ya kirito majani ndejega kire the missing link na hari KTD na ni uragiria ku reform uri ni kidu gitagwo efficiency na wastage na tugire na nanya na example ya baba ugithie uthi hari bottoms up toga trere baba ya kuri kule witu kieni kana makueni ri murimi guthondekwo murimi ni etikirio amerute mbegu generally no muhakaru focus ya thirikari na policy ya terere to kuruta mbegu arimi to ku facilitate arimi da ya ere gora okay iga kienderio na tuthondeke kiwanda kigi kirathondeka nguo tucoke tugirie nguo cia second hand na ciore ona ndukugiria ona to face out nguo ciore wenderie thirikari ituike market igurire jeshi igurire borithi igurire NYS koguo wa integrate yothe ati murimi ndari korwo giciria uhoro wa kwendia kindu gitagwo baba to no agya na cooperative kuno ma organize mathondeka jinari cooperative ya thondeka lu meda murimi augaga ni ndiendagia baba ni nyendagia ngora lu yo wauga tirire wa stimulate murimi ucio beciria ikagia muhuko ni nyingi muno tondu wendagia ngora no ru ukora iwanda tutina ina baba ya guthondeka turauta mbeca citu tugathie tugateithia murimi Mozambique utwarire baba China you know ugiko guothe ni kuga tirire kuria thi guothe ria ko murimi wa kahwa githi ikaga pulping kirutaga nyumwire ya red ya shell no gitithia wikaruta kothiga kia iguru okay kuguo ikura kitu iguko kuraga no kwa charity ngiro ona kegiro yake ni top down to tuga tirire ni modo ni trickle down ale hie kiwanda focus ni guthondeka mawira no ti guthondeka economy ya kitui koguo kiganda no moka kiari githondekwo ku no gikagura oku no tiki importage ngora wani itha aragura hitha China
tondu lita tutikoragia koguo mbeca ciothe cia Kitui atwara China capital yake atwara China na ngiambiriirie riu ni kuga atiri bottoms up ni ciriete ndira kiwanda koguo andu aitu lemani baba mwari ma baba murutai mbegu maruta mbegu thondeka igora rehe itugure tutume riu murimi waku mundu wakuria Kitui ariugaga ni kiwanda kire ni giakwa ndwaraga ifungo ni ndwara na coki ugia atiri kifungo rauta China niki kugora kuma ko Kitui hari cottage industry irathondeka ifungo ikendia guku hari irathondeka kora why integrate those cottage industries around kiwanda kiu koguo economy ya mundu uria yoka iguru moka ma supply magia mbeca matuika middle class mabili consume mari ha igoti nene na tware igoti nene thirikari yahota gwaka mabarabara tukomba wikiria na nikio twenda kuga hati ndo munene no ni ati no tuge hihi mibango ino ya gukuria utonga kana models ici turerwo wacita old knowledge ati itingiruta wira o tiga ucinyitithanirie no ria thi irathie na mbere toguo twerwo horo wigi ati thiku ici to nginya ukorwo wina account ya bengi te turabatara kona kwena maundu mangi muritwira ndeto ciĩgimaine na cryptocurrency ni kuga ati kuringana na horo wothe thi irathie na mbere ndironire hari ng'enda nyingi makambuni maria manene muno matongu ngirwa thini manene tukura nginya horo igi utongo urathie ati thini wa thi na ndura tongu muno thini wa thi ni ati amareka taru horo igi Facebook tukurora horo igi ta Amazon horo igi kambuni ta icio ithite na mbere Microsoft na ki hihi ni kuga na kuni kuothe yerekeire ndio ni riu ningi marathie gutugaira broti maguta na guku kundu gwetagwo the space atakiriyo ni reto real estate ati space na guku rugongo kandu kangi tukuga ni gutwire ateti hihi mukigweta maundu ma models icire atutu mugani muroiga niki tondu maziwa ya Nyayo yari model very model yari bottom up kugo te no nginya murane undu waneko ithui tuihi muthenya wa iria ndwatira gacukuru tondu iria riari ku hihi yari ndunyu muthuri ti Mzee Moi arikitie guthondeka maya ndungi maigwa kundu kungi otiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩna tugire tũkũ dedicate kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo icio ngina kwĩrĩrwo mũrerĩrwo no rĩu twĩna kĩndũ mwaka na nĩkĩo niĩ ta niĩ njĩtĩkĩtie ngatũ tibatiĩ kũgĩa na gĩthu no gwĩcia ndĩciragia oro ũguo hihi tondũ kwĩna thirikari ĩhorĩ nĩ atĩa maũndũ maya mangĩũka nĩ model ĩrĩkũ ĩngĩruta wĩra ihinda rĩrĩ president arĩ thĩinĩ wa wabici tũingĩrie tũgũcokereria kahinda gatarĩ haratu na ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ na ndagĩtarĩ David Kabata. tugicokereria ikereka ritu rĩa kerĩ no tũraria no horo wĩgiĩ maũndũ megiĩ thirĩ thirĩ witũ hana atĩa budget itũ ihana atĩa na gĩkĩ ngũmũhithia no mũrĩcokia o tũkĩaria nĩ atĩrĩrĩ morality na ethics tũbatiĩ kũrania atĩrĩ wao nake ũyũ ũroka rĩ tumuoye atĩa no tũmwĩhokere undu witũ rĩu tũtũraga twĩragwo twĩna gĩthurano rĩu na ithuĩ no nginya twambĩrĩrie kũrania ndeto icio hihi maũndũ marĩa moragio na nja twagĩrĩire ona ithuĩ kũria atongoria ningĩ ona kũria atongoria rĩrĩa we warĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa wahetwo rĩ nĩ atĩa wekire itaracoka kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ ta ndagĩtarĩ ona RMS nĩ thĩinĩ wa model ĩrĩkũ gũkũ tũrĩ citizen media nĩ trickle down mukire nginya kũrĩa macinani imutikũrũkĩte inyuĩ mwaheirwo conducive environment ya gwĩka broadcasting yani na inyuĩ mũgĩkũra mwakũra mũgĩikũrũka nginya kũrĩa macinani angĩkorwo kũrĩ andũ mwandĩkĩte kũrĩa macinani angĩkorwo he andũ mara consume mararĩa makahũna nĩ ũndũ wa inyuĩ ũrĩa wekĩkire haha igũrũ that is trickle down no niguo gĩanda gĩothe bũrũri ũyũ kĩagĩrĩire nĩ gwĩka in fact challenge ĩrĩa twĩ nayo na trickle down mũno rĩ atĩ kwĩ andũ matakũraga ũguo
ĩbatiĩ gũkũra atĩa gũkũra mũikũrũkĩte na thĩ nginya mũgakoragwo nĩ mũrathondeka mawĩra ndagĩtarĩ acio akwĩra ti mbeca mũkorwo mũgĩikũrũkia kũrĩa nĩ opportunities cia mawĩra na product iria andũ magĩe nĩ gũconsume ikaingĩha na makahota nginya gũciendagia kũu thĩ magathondeka mbeca tondũ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo haha nĩ consumption ya andũ kuona kĩndũ mangĩ-consume na ma-consume kana marĩa-rĩ gĩgatiga andũ angĩ gũthiĩ gũthondeka indo nyingĩ nikio consumption increase na kĩndũ gĩa kũrĩa kĩ-increase na bũrũri ũkũre ũguo bũrũri ũkũraga koguo ndũngĩkorwo ũguo abstract atĩ oro ũguo ũkũre oro ũguo gĩthukio bũrũri ũkũragio nĩ consumption in fact he makambuni maingĩ mũno maumĩte gũkũ Kenya na mũno na mataimaga nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ rĩu ũngĩrora average consumption ya Mũkenya-rĩ wakawaida ciringi 500 ciringi 500-rĩ ndagĩtarĩ gacio ũngĩkĩra chocolate hau atĩ mũndũ ũcio ndĩna kĩganda gĩa gũthondeka chocolate gũkũ-rĩ mũndũ ũcio ciringi 500 hena consumption ya chocolate kĩganda kĩu no nginya nĩ ũratugĩta disposable income kĩganda kĩu no nginya gĩthiĩ Egypt getige ga subsidiary gũkũ kanini tondũ nĩkĩona consumption capability yanyu nĩ nini mũno ĩrarora kadogo economy yes no nginya tutue andũ aitũ consumers twĩkĩre mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ tarĩu mũtheke bakĩrĩ he kaũndũ kanini mũno ekire tũngĩthiĩ 2002-rĩ ũrore andũ arĩa marĩ na ngari bũrũri ũyũ marĩ andũ atarĩ in fact ũiguĩkaga wĩna ngari ũkoneka wĩ mũndũ wahota mũkamaka no ekire kaũndũ kamwe very simple athire agĩtiga gũkoba kuma kũrĩ domestic market mabengi makĩaga wa kũhe mbeca magĩcokerera ndĩri tu na gacinani makimahe mbeca andũ acio makĩhota gũthiĩ na gũkũ nja kũgĩra ngari mũndũ ũrĩ na ngari-rĩ nĩ mũndũ wa kawaida ũguo nĩguo mwĩkĩraga andũ mĩhuko koguo no nginya ũrĩhutia policy yone thirikari yaruta wĩra no nginya ũrĩhutia policy cia thirikari no ũhotithie andũ gũkorwo na mbeca mĩhuko gũconsume andũ mahota gũconsume bũrũri nĩ wakũra tondũ no guo indo igũthondekwo no mũrĩ njĩra rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ production na distribution no mũrĩ ndeithia kũhĩga nĩ kuga atĩ twenda kuongerera atongoria rĩu makĩaria matigaituga kuga atĩ top bottom up rĩu twenda gũthiĩ tukĩmongerera ciugo nyingĩ ta he ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa maziwa ya Nyayo utie mũndũ tanyuire iria haha yarĩ thĩinĩ wa model ĩrĩkũ maziwa ya Nyayo ya integrate reciere yarĩ hybrid tondũ tũgwe nĩ hakĩrĩ policy koguo ya thirikari koguo kĩrĩa yekire iria ya Nyayo yaheanire mbeca cia kũgũra iria rĩu although in a lot of buyers kuri bottoms up na mbere thiĩte iria Nyayo gwenda guhoro wa trickle down rimwe challenge iria gĩkorwo nayo-rĩ nĩ twara tarĩu tuhene classical example ya retail chains ndigũgweta marĩtwo ndigakiuge ndakiadvertise gũtirĩ supermarket ĩtarĩ branch kũndũ guothe koguo ona nĩ trickle down tondũ ugĩte ũheanĩte environment ĩga trickle down ũgakorwo na branch nene mũno gĩthimo kũndũ guothe kinya gwitũ ũgatwara estate thĩinĩ now trickle down model yabatiĩ kũintegrate kĩndũ kĩmwe ĩthiĩ to the bottom yuge atĩrĩrĩ supermarket nĩciendagia nyeni nĩciendagia ngũkũ nĩciendagia nyama no supplier maybe nĩ individual tukiuga atĩrĩrĩ nĩtũkũgĩa na model farms okay kana nĩtũkũgĩa na cooperative tugĩe na policy ati kana lobby you know you can also lobby na advocate tuge atĩrĩrĩ no twende cooperative andũ marĩ akwo nĩ kũrĩ maguo mandagu mũno no twende ga cooperative karĩa ga kũform karĩrĩ maga indo icio na tumahe facility cold chain rooms na ũrĩa marĩ transport nĩgetha supermarket ciothe rĩ no nĩ ciambire kũgũra nyeni atĩ andũ acio othe no magũragĩrwo hamwe nĩ nduka ĩyo you know kuge na nĩguo ndauga nĩ thia ibatie tuge tũkũmĩteithia tubatie ku integrate that model nĩgetha ya trickle down
icoke stimulate haria thi cinyitane iria ria Nyayo rehegwo cukuru na yari ya focus for rural development ono rikane oketane mũndũ wetagwo the rate Simeon Yashai no RPS wa planning also so iria ria Nyayo the model yari very simple ona tukare mini magitunyiro mbeca igitogwe no mwaga tweria na kindu model eri value cia iriko si ikarire values iriko arimi makiriria KCC tono ya kirikuo na thirikari igathondeka internal market na mashukuru tondu ciana nene nyingi muno na mundu ayo bagiti imwe ku muthu ngihe mundu bagiti imwe iria shukuru ciothe kuma krazeit kinya kana 19 billion twina 10 milioni cia o kirathi gika milioni imwe milioni imwe ku twa milioni hakuhe inyanya ku ina thoko ya bagiti iria milioni inyanya na ndio tutaita ciana gukona athari na kuthi kuwe ni kuga thoko ya iria ku coke thirikari ugetire turiguraga iria ciringi kilo ciringi 40 nigetha murimi agakinyero so ugu ni gwekete turera ku stimulate haria thi nigetha murimi wa ng'ombe one thoko tondu thoko ni aga nikio rimuonaga rimwe iria ni reitagwo tukurere kara uraiga ng'ombe no koria ukamekamira ati mahitia ni ati uraiga ng'ombe no tuikuri uriendagia kuri uriendagia kugu ni thirikari ya kinene muno ni kuheana thoko ya iria no ni ngiathie kirutaga backward integration ithi kiuye tiri nake murimu wa ng'ombe ri tukumuteithia ati nigetha rute iria ringi tondu auga production niyo ikuhega mbeca muhuko kinya murimu wa macani kinya murimu wa kahua the more you produce at the minimum cost ati ora produce indo nyingi na cost nini okay hena uhoro itare ndirona ugitonyo thiini wa debate ya bururi uhoro yigie mathire na uhoro wigie tax cuts ugura debate iria thiaga na mbere thiini wa ruraya no uragio uhoro wigie ugima wa mwiri tax cuts twire maundu maria urenda gwika urutaga mbeca ko na ngwiciria tondu ni na nyumba cia mohoro nigakoci na debate gucema no maundu wa mokorio gio ugure nda gwika twire tondu ndonire kaundu kakamathikania muno mutongoria mwakiwehe na kanuta ciringi bilioni that no kero well adona umane thina informal sector ni kido ando maybe 20 million dukigaire ukora muno inokiria igana nigana kana ngiri kugu hici ni ciuria tukorwo take tuthie nja wa bururi uyu tune debate twakuhiria ithurano ibati ukorwo ihana atia takuria mwana wa America debate cito igakorwo ci mwari wa mugwanja ekonto akoto na githurano itoi kanto wakeria maundu ma riu tuweke ni kimuri ni atia waigua hari debate hiyo sina senator bali na ndio kato na senator ogeri uguo Kenya in fact bwana ndio itokira kiama kiane ati andu acio nithio maraririria no igwe tongero twiyariririe ri njiricia no twore kwiyaririria uguo tondu nituraga juga we maximize the minimum and minimize the maximum tunyihagia maundu maria mabata tukarereria maria matai mabata tugithikiria muthuri ucio ugari in fact ari horo wa Tanzania no hari atanenda kwari horo wa ukuburi witu jiraga imwana atiriri uti undu muritu ta kwandika wira bururi uyu twamba ukarigwo 30% ya VAT ukarigwo 20% ya payers you earn ukaboka ya payers you earn 20% wewe ukari 30% ya VAT wewe shokari bukero atiriri ito dukiduya thori kuraga uko no ginyore VAT uko kona atiriri uko kona atiriri na niragige ni kuri 10% ya ngai era taivi uko kona ri wahari no njirire ngai ya ngai ku understand to really this is the percent ye vile watiko na 40% na uti nduri ureka 40% nduri hite nyumba ndwikite atia mundu ucio aracoka kamwira athia university eko university nake eta kwati NHIF ni tuoragire tondu tenu ugirora na daitari yaci ni joni ya kwa grinani ugirora murigora munene muno koragwa na mundu individuals ile utaithwe ni thibitari ugijehereria
kaishu ati ndaro mwana wakwa arora kana nie ndarora ni ndihota kumuhanyukia thibitari na ndigakorwo na expense de inkaga beshi god igire cia thibitari ngororia investment ni na nio twitaga a precautionary motive ya kuiga mbeca riu wacoka wara maundu macio mothe ugakuria raithi atiriri nitwagire ni guikara thi tuthondeke debate citu ciarĩrie ũhoro wa manufacturing ũguo tũraria tuga na gaci harĩrie ũhoro wa health care no gĩtũicirie ũhoro wa health care itũ nĩkĩo tũteithĩrĩrie andũ kũ-invest tondũ nĩmamenya thĩna ũmwe ũrĩa ũmagiaga mũno nĩ mehutirie ũguo mbeca icio matware investment-inĩ ingĩthondeka mbeca atĩ ũyũ nĩ senator Rũraya no araria nĩgĩtĩ mararũĩra no nĩ ũrorio atĩrĩrĩ mabũrũri marĩa ma Afrika ũgwĩka atĩa nĩ atĩ ũreciria nĩrĩ itotau ndĩona ona contra discuss mũno maũndũ maya nĩ ta mũndũ ona ndekũigania siasa cia ũkabira akauga tũgũthiĩ bũrũri-inĩ kana kuna biases kĩrĩa kĩratũma mũndũ auge ngwenda kũgera nji no harĩ maũndũ maya mothe wakora kaũndũ kanini mũno chapter 6 no nginya tukiaria maundu maya ri na macira ati no nginya ona tukiaria horo igi economy ethics iha riuri no wari twetwera na UNDP mucia nginya fegi ya thi mecire ma muthuri ucio ri na tiriu ni kahinda gucia makiria makindu ta makatetano makiria aragiriria uhoro igi mabũrũri ma Afrika na akagweta bũrũri turigaine wa Tanzania ndiko mabũrũri mara marwa ni matui gukira uria twiyui ĩrĩ harĩ model ici twari oro wacio no tugakorwo tukame put in practice handũ wa theory ũrĩa rauga na tũtũire tugĩte expire tukiaria hĩndĩ ĩtwe twari ũhoro wa budget rĩ harĩ kaũndũ ndũrajugaga atĩ economy ndĩngĩkũra organically nĩ ũndũ wa taxes organic growth kuga atĩrĩrĩ thirikari ndĩngĩhota gũkũria economy ĩrĩ iki na resources iria ĩgũciarithia kuma taxes nigetha economy kurere no mwaka tugia na kitu gitagwo tax breaks no mwaka tuko twirore na thii tugia atiriri tungera kugania trilioni ithatũ ni ende tugwika tugia atiriri tubaire kurehe andu aingi into one todo significantly tax ile yo thirikari-inĩ ri ni yo ndagĩtarĩ arauga ni ende tutinagio pay as you earn about 3 million people ni matinagio makua andu 45 million na milioni ingigirere tondu andu aria magere ni kindu milioni 5 ri ni anini muno koguo tuga no mwaka tugie na strategy ikuhota kurehe andu aingi hari kureha taxes nigetha taxes twari ha nyingi to stimulate tutinie toyane tax break nigetha kambuni cikure na kugaga atiriri kuga ko invest gukuri ni prohibitive ati kiwanda kiu corporate yo mbeca iria ikureha in terms of taxes ri ikauga ndigũthiĩ kũ wagũthiĩ kũ ri kuona implement ni gwĩka atĩ nĩ gwĩka koguo no mwaka tũrore na nĩguo ndauga kinya economic model ici no mwaka itwĩre atĩrĩrĩ tũgũkũria the base atĩ nĩgetha tũkorwo twĩna andũ aingĩ nĩguo njugire andũ arĩa mahũthagĩra mbeca iria nyingĩ metagwo middle class na middle class nĩo matũmaga kinya economy ona kwa ni commerce ethina na better do adu mena disposable income kwa bottoms up model matuire atiriri maukuria middle class atia na niyo tuitaga SMEs niyo matuika middle class na ndegete ni aurudire kauga na niguo kuga ni tukwa tugutie kindu gitagwo the model area irahuthira cieri hybrid na example huthu muno ndegete hentuga hindi ya kibaki kiria kirere kono rikathire kibake ni akire na president are minister ni guhutia twathie tugika infrastructure development etu akire super highway na ki tule na express no super highway ya thika igethira ri ndugia gurire broti todo ciare very expensive no ni ciaguriwo ni kuga ndumare na mbeca nayo critique maroga atiri thirikari invest taido nyingi muno kinya mabarabara no andu matimaraigua pecha muhuko kwina economic growth no real tumetaga kwina economic growth no turaga kiru gitagwo real economic growth kana ni sectoral
ate hihi kuna sectors area irahutia tukaga atiriri turugirora GDP tuli ni nakura no kura ni service sector ni financial sector ni sector irigi no gakora sector area nene muno agriculture tira contribute kuni kuga murimi othe ureka kaundu agriculture ndari na mbeca muhuko tondu sector yo ndirakura ta iria ingi kuno mwaka to make sure that sector ne yakura kuga kibaki uria kire akubainire top down na bottoms up akigana hybrid na president ari minister wa finance hari kido edaga stimulus programs yes stimulus economic programs agithi horo wa thamaki agithi horo wa cold rooms agithi maundu maingi tondu ageragia wika atiriri kuhutia the bottom you know ame stimulate nigetha andu magie na undu mareka economically na kugia na thoko agicoka agithie igika deliberate decision tukia gukomba internally tondu hari kiruta crowding effect ate thirikari igioka gukomba ri ya crowd market iyo na wewe herera kugu mundu ena kabiashara ndangota gukomba to thirikari mundu fegi rauga atiri nda gukombithia ni kidide kuikata na thirikari iramenya ni risk haya na maruri na ndagitari akiri banka ukihoro ni maro ya the risk kugu ri kibake nikio akoraga ugathie thoko ya Kagami ugathie kura gikomba ugathie githoi 44 ugathie gwitonyere ugakora tuhama ino ni fegi ino ciare twa inige kwira please komba besha kugu andu mai komba besha gukigena na andu mai makionjorithia no ndungi thirikari ya kibaki yekire ni akuriri kindu gitagwo middle class nikio ni ndu mambiri kugura broti ni maka you know ugathia kuria uwe kwitu kuigi handu hatara ko ni hakunuka tare kunuka tondu hari na middle class one of the characteristics cia middle class ni go spend matire vivi you know no acio ni ofatie go target middle class no mwaka uge tumetaga aname of middle class ni go consume na nikio ni guka kinya kura tuthia kunywa kahua kuria andu magithiaga cigikura tondu kuria andu marahota nyama ikiambiria kwarerwo miarero-ini you know kuria andu marahota guka kugura even if commerce no ripple effect ni kuga ni gwakura ni kugia disposable income andu magura ngari you know maundu macio mothe koguo ugu ni gutogana ni kugite horo wa chapter 6 na ni gunya bida wa atiriri tukiambiria yugira atiri model yothe nire the grounding values ona kabuni yothe ni ugaga atiri these are our core values ona loyal media gora hari service charter na mission na vision hauthi ni hari values na values yuka thutha vision na mission tondu riri indo icio ciere nicio cinikuite koguo model cio thoma kama twire atiriri what are the grounding values philosophy ya oneki metiketie ki hari kuri wa economy hari handu ndirari itanathie kuri ati debate ya economic models tumearie ona tukimiaragia no hari absence ya ethics ni kuga atiriri business culture eats strategy for breakfast but corruption eats economic models for breakfast. That is true. Ni wotu ashoga watiriri o model yothe no mwaka turore muthingi wayo ni to ku identify kuga atiriri woro ugo horo wa models ri uhana ate. That is true. Ni to gatiriri to model ira gatiriri economy itu igakura o ni gutu no values ile cihari the ni iriku value proposition maybe core values tuetike ethical issues tuetike wewe tuetike kwa wewe tukuona na corruption tukutuika efficient tukutuika professional you know mauni mo makuete ni obvious ni wenyitere nyumba yako muthingi ucio ni go muthingi the values of nari mutu wagiwa kinya philosophy witekio teketokerere he kaundu hunjagiaga create, deliver and you capture value. Na gaka ri riu tweherere maundu maya maithako wiri andu aitu makambuni maria matongu ni wa ngenda ciothe re kindu bilioni 3 makajamu ihi aria mari thiini wa Facebook ri
ngucia ngani kilo 2.6 ndatigire mai 2.5 billion population aria nao mari thiini wa thimu ino twaruta miario twathaka itagwo YouTube riu ngucia mahutitie kindu billion igiri wakora nginya kanyamu gaka turagweta kahagetagwo Zoom rionire kongererekete muno na ngiro mekwambiriria kurihio watu miro kariha riu ri no nginya ningi msiti itu nayo riu ni athe eko na billion gudoreka kaisio ukwa ina target marketing East Africa hado haja tu o haja base kana ko radio base ndio marketing no ade bana dito no damulito muno hari guthondeka mawira ni gu create value tuno kinyokero ukimenya kile andu marenda na mawira matithondeka ni kindu kingi ni kile andu marenda ni gu kwa example na tunya mutu convenience ni andike andu so bad convenience adu what service ne convenience ni andika andu na convenience ni yo value ugiaga gukorwo na value umenyete kile andu marenda utindi wathondeka mwana nikio ni thakagirira tetima kiuga magathondeka mawira tondu moragia giuria kimwe ni kiki ugakorwo kienderia andu magakorwo na bata nakio ni uramenya kile andu marenda ni kigiukaga mbere ni kile we urendia kana ni kile andu marenda is a gap no thondeke kindu ukore andu matirenda na ni haya ka example ka mundu wathondeka irio cia ngui handu hakuria ngui akiuria mwene ngui ikirega kuri irio oririe mwene ngui no mwene ngui tu no ndoririe ngui no ndendire gwika test yake hari ngui tondu ngui ni arere irio tu mwene ngui riu ri nikio tuke ha uria thirorete ri reason ya makambuni macio ma technology uko mari matongu muno thiini wa thi ni ati ni mamenyire kaundu kamwe system ile turatuire na njira traditional na he gap iratigaga gap hiyo nicio system icio kire ikibiru riu tari guka warora ta Facebook ya kire kirora atiriri andu ni menda kumenyora kurathi na mbere thiini wa thi no method iria ciihore ni mainstream media tungirehe ka method kangi kari mateithagiria kumenya na thimu ri hari uri ri no na riu ndakirite value kambuni yandikite andu milioni 21 thiini wa thi value yo created andu andikite andu milioni 21 thiini wa thi tondu ni mamenyire kire andu maracaria koguo no nginya twambie kwiyuria atiriri hihi ri twagie ni kurora thoko ya haha Kenya ikie kana twambirie guthie na nja tuyuria atiri no menya riu ni undu wa internet ri ukenda kumenya kire andu marenda thiini wa thi ni ukumenya tondu kwina internet mitambo ya internet ikuo ngorora haha hathi tuwe kana ngwambiria gwiciria uhoro wa thi ngima ndiuria atiriri tariu Africa ri kwina mathina maingi muno ma mai kwina mathina ma environment kwina mathina ma consumption na ki ni ndu ndingirehe ingiteithiriria mu Africa wothe handu aruma na njiraga andu atiriri kumenya kira andu maracaria thiini wa thi right now ni very easy andu example ya tariu Africa tariu ni njikite atiriri bũrũri wothe wa Africa waragia githungu ni ngoragwo group ya entrepreneurship ku riu kinjuria kuria kurathi na mbere Zambia kira marari uhoro wakio ni gukwira na uhoro wa biacara Zambia marari uhoro nyikirite group cia Facebook ngamenya ati ona ndathondeka kanyamu kanini ndigwikia ha Kenya peke yake gwikia group icio ciothe ukiwa mundu anjuria atiriri na riu ri kanyamu ko ndingikona ati ndi guku ndi how ugu niguo kama master class yes ugu niguo maundu matwikire ithe thiini wa thi no ri problem itu ni ati ithu tutionaga capability ya ngenda ici ithu tuonaga ile handu tungiruma andu tungimariria uru no ngirora capability yacio hari gututhondekera maundu gututeithiriria gwika maundu mara tureka nginya haha ni maundu ni mahingukire muno ni undu wacio
ono uga ndagika no university andũ arĩ gũkinya makinya bilioni 5 amena internet mangĩtũteithia atĩa andũ acio bilioni 5 nĩ atĩa tũngĩhota kumera ũhoro wa indo iria twĩnacio gũkũ kanyamũ rambĩrĩria gũkũ ta rĩu he mũirĩtu mũrata kwa nyonaga agĩka crowdfunding uyo nagetha egũthondeka kanyamũ ndatindaga agĩka gĩcugurika atĩ agĩetha andũ arĩa mekũmũhe mbeca etagwo atĩa investors athiaga crowdfunding agaikia kanyamũ gake andũ magakena thũngũ magakenio nĩ makamũikĩria mbia akona mbeca cia gũgatwara to the next level hau nĩho thĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na tũgĩkiugaga ũhoro na ũhoro wa rĩu gũka gũkũ atĩ harĩ thirikari ĩrĩa ĩho nĩ atĩa President Uhuru Kenyatta angĩka na nĩkĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora kuma hau gũthiĩ na mbere hihi rĩ kwĩna ũndũ mũgeni wĩkagwo kana wakaga mũthingi igũrũ wa ũrĩa kũrĩ na no tũkũrĩa kaũndũ karĩa karĩ gateithĩrĩrio nĩ BBI ũhoro wĩgiĩ resources 35% gũtwarwo thĩinĩ wa counties tũtige 65% hihi thĩinĩ wa bũrũri kũgagokte ũhoro wĩgiĩ mainia na universities ici no nginya tũgũciarĩrĩria igũtũteithia atĩa harĩ gũkinyũkia gĩtaro kĩrĩa njĩtaga Mount Kenya kĩrĩ ta bũrũri wa economy nĩ atĩa hitũ ngiuga ũhoro wĩgiĩ comparative advantage atĩ kũrĩa kwa gavana wa igũrũ ena mũcere kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Nderitu Mũrĩithi Ngarana nĩ ũhoro wa nyama gũkũ kwa Kĩmemia nĩ mboga kwa Wairia nĩ makondo kũrĩa kũngĩ nĩ kahũa hihi nĩ atĩa tũngiuga atĩrĩrĩ thaa ciothe mũtigae gũtinda mũkiuga mũrĩ aingĩ nĩguo gũtirĩ mũndũ ũrarega no ũingĩ wanyu rĩ ta tũkorwo tũrĩ andũ ta igana thĩinĩ wa Mount Kenya counties 10 kĩndũ maybe 10 million neta tũngiuga atĩrĩ tũgũikia kura no mũtuĩke a market ĩto tũgĩikagia kura mwaka neta tũngiuga ĩkorwo ndũnyũ gatagatĩ-inĩ ga ithuĩ tũgakĩhũra ndũnyũ na gwagĩkinya gũikia kura tũgagĩikia kura o ũndũ ũmwe twĩkĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya rĩrĩ ikereka ritũ rĩa mũthia harĩ tabarĩra ĩno itũ ya kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kambĩni ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya mũbango wa gũkũria ũtonga wa bũrũri ta rĩu kũrĩ colleagues cianyu ngwĩciria nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtongoria debate ĩno twagĩrĩire gwĩka atĩa na mũno ona siasa rĩu wewe wakonta cia Nyanza rĩ nĩ sawa nĩ makĩoya icio gũgĩkũinĩ naguo kwĩkambainĩ na kũrĩa kũngera matarĩ no wega tondũ ĩno nĩ debate ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo nĩ andũ mena waragania tũbatiĩ gwĩka atĩa na mũno kũrĩ Mũgĩkũyũ ĩtondũ nĩ ũratwĩrorera well ĩtondũ kĩrĩa gĩtũma ngũria ũguo nĩ rĩrĩ aya marauga atĩ top bottom up ona ithuĩ twacokire introduce hybrid gũtirĩ ũraragia itwa maririkania bai mutigio hanini akĩrũ gĩtagwo hybrid ona matiatwĩra ĩbĩrĩte kũ ĩbĩrĩte nĩkĩ gwĩciria twĩtagia patent cia knowledge tondũ rĩu wahota gũgakorwo mũndũ makĩria no tondũ ndararĩ gwĩciria tondũ hybrid gwĩciria ithuĩ twagĩũkire nayo magakĩheaga credit number 2 kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ atĩ bũrũri nĩ tũrari ũhoro wa economy it's a good thing nĩ tũrari ũhoro wa nĩ tũra progress whichever o kũrĩa direction yauma ya gũtuĩka the debate nĩ kĩndũ kĩega na wagatatũ nĩ ũhoro wa university nĩnjĩtĩkĩtie atĩ tiga model icio iragĩa na political connotation andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ lead ona mbere that nĩ university citũ tondũ nĩkuo ũgĩ tũmetaga nĩkuo thito yao gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore ũgĩ mũingĩ ũkĩra university no tĩmũtuĩka atĩ inyuĩ mũroerera no rĩu rĩ rũrakũywo na university ĩkaiyũkia na nĩ wabatiĩ gũkũya nĩgetha mũndũ ũrĩa nyitania agoka aga critique na akauga kĩrĩa kũ-improve gwĩciria university hau no mwaka to take our place gũtirĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ gũkĩra ma university model icio ciothe na in fact the best practice mũteti wothe
uria angekire angiathire eke kindu etagwo piloting kana modeling in a real life nigetha agiuka na thi hari university ugetenda muthie ni modelere this life situation tuthie tuhe andu besha for the last 1 year ikorwo iri long term nigetha thutha wa mwaka ugatuga tuge atiriri theory itu tondu model ni theory theory itu ni na hold na iko ni na hold ri ni uga uri mbere ya andu kiugo kiuga atiriri ni twamigeririe na tini ndagerithie yagerio ni university na ni yahuthikire na ni yatukire wakana no yende kugweta kindu kimwe kiraga uko hari conversation iyo kindu gitagwo startups na startup tukauga atiri youth ni oigi na kiria opportunity nene muno magaga ri ni kiru gitagwo tumitega either model icio cieriri ni sikia na gap ya kiru gitagwo venture capital kana angel investor venture capitalist ni kuga atiriri no within the top down na kiria na the bottom up rimwe gwiciria the top down ne gereti horo wa youth fund kagiria no maybe the management ya youth fund ri na nitugaga na ni ndokaga uga kiru gitagwo rwathie model ni yakuire ati aria athuri mokaga hamwe muka invest hamwe tondu otura turuga thi kuria rorete ni kundu the traditional way of making uthondeka biacara no irehe thina tuge startup ri tajira startup niki startup no demedify you atiriri na kaingi ukaga muno hari kindu gitagwo na guheana technology so is it an idea ni idea yabageria iri idea murutwa university experience mareka IT ageciria atiriri ni kuri thina wa communicate for example ni kuri thina wa communicate ni kuri thina wa mataoni kugania revenue kinya kuri mama boga kinya kundu guothe igeka atia my solution yukaga from a need otogo you identify a need na ocho okage na value proposition ko gatre benefit niki ndiragura okay niki ndakigura na guria ndumati kugura mutu na shukari na mechere kwa convenience magura convenience na relationship ijo ni matigira ikoro na biashara yaku and you are not able to build relationships na customer waku higa oinuke tondu customer gutire ukagura mutu waku aguraga relationship ona thia yako yojuire mbere je tu juire bona delito moba kwalire to nyingi muno ona ni wewe ukaho ona no kukinyothi waku ale groove ni yaku ya WhatsApp na muno akurie neti arekaho no mubuda relationship nake ona mutumia wake agegea kana mutumagira kia congratulation na ni kinyothi na ni besho murihaga but ona kaina thina ona kenia kuhuragira thimu wakwira ndaigire kurathire I'm sorry no igwira wega ndaigwe no waginyuka kuguru na ndari fata kuguru fata na kiongo to ni kunyuire kiri no tuguraga relationship kuguru moga tukuga startup ni idea we nayo ugakiuga atiriri twina thina wa kungania revenue na ni is a case ukiuga atiriri twina university ta Dedan Kimathi University na twina solution na county itu ya Nyeri kauga atiriri ni tu anakia cio atano ri ni tu invest milioni 3 kana milioni 1 kana ngiri meri mathi na mbere na solution iyo kinyega twika ni katia ni aruta wira na ni tukamahe wira wa ukagutunganaria ki revenue koguo amuhe venture amuhe capital the venture capital wa atwika incubated wa mu upskill arekia wa muhe market na abilia wira no ria ikaga ri yambiririe na mwana kimwe kana eri ogacoka ugakora mari na kambuni iro ina andu 20 koguo ni mathondeka kinya employment igathie uguo igoka uguo niguo startup ikora koguo no mwatu getereri no mwagaruti guoro wake kindu mwana jugaga we need to move from a hustler nation to a startup nation kuri andu maraberie maundu na magatwarithia muno tatandeithia ri itanathie kuri ndagitari cows
rira woigate ne ndahingurira andu githambirio kia ngari ri kiure kibatie gukorwo kiri itwikeke kana tu ni andu monaga hakoroka ni andu mone hakoroka na tugie andu aya kinya turahingurira handu ha guthambiria ri mokite gweterera koguo iyo ti enterprise ugigacoka thutha miaka 5 ukero John na makoma mariaga muno ndanathie ngori mwanake wathambirie ngari athire kugerwo ni athire university kana ni andikirwo no na na kuiria thiku muthenya ucio ni akuiria thiku koguo no mwaka gwe tugie na enterprise igukura ni ujugire atiriri rwathia model ni athirire ni akuire na mundu omothe no mwaka mukona shared value na shared vision mokaga hamwe tondu mari na kiutagwo needs handu mari rokaga na some little money in the pocket no short enterprise mareciria gukuria na number 2 tondu ni ikumishere train ri nikikia what differentiates you ona gikoni biashara wait kala miaka 5 kana 5 na niguo tagakora igikura ndugakora mundu wambiriirie kuthambia ngari there few ukore ni ambirie wika alignment ni ambirie wika wheel balancing ni ambirie wika gwetia maguru ni integrate guthambia na technology riu gagia te ndambiriirie guthambia na service no riu dina enterprise irari horo wa motor industry kinyate andu aria mokaga riu akwirage ona andu aria marokite wika safari rari ni nie as a corporate ndirathambagia ngari cio atire ndagitari tugiteithia itha kana thirikari kana county kana mundu kiumbe model ino yaku waragia uhoro wayo ati biashara ciothe kana Facebook kana ki ati nire makinya maria igeragira tugaga biashara ciothe thiini wa thi ikoragwo ithondeketwo na ka model kau ni ka model kambiriirio Silicon Valley ti ka model ati ga guiguaga na guku guo nja na ati hau Silicon Valley broti itiageire goro tondu ni imwana ikiyuri makiambiria kwiyuria atiri niki tuthondeke product andu marenda ti product for the sick no ukira kiroko thondeke kinyamu ugu na iyo ni challenge ya product citu andu marenda ri twagi andu marenda twagi ni gwika atia twagi ni kwamba kumenya niki andu magitikira kugura na nikio tuga creation of value niki andu magitikira kuruta mbeca njiraga imwana atiriri ukikona mundu akohere ciringi 10 bũrũri uyu akaruta ciringi 10 ciake uguo akune mundu ucio he kindu akenio ni kiria wa munengera ni kwi kindu acenjania na he kindu aracenjania gutiri mundu angiuma na kugua akune mbeca hatari na kindu arangeini na kiuria kiria wagie ni kwiyuria ni atiriri angikorwo mundu ni ahe ciringi 10 ni undu akanyamu gaka ndamuneri ni andu aigana mahana mundu uyu magitike na meha magitikira kuhe ciringi 10 na agikorwo andu acio mehori marirutaga kanyamu gaka ha iyo ni delivery system mariruta makenda so no create uchoke wethe delivery system tundu no kinya meke ate hena example in fact na tu no example ya kimuri ni delivery system hena mundu urenda kuona kimuri angikionera ku eguthi tabarira-ini ya Inoro thaa 3 akore delivery system witago Inoro one kimuri hau thiini na value ni ndiri twaihura ukirietaga gathia getha ndagitari gacia kamwira riu anduri na kuria ri ni monire mwaki muno maki explain mahengeshirwo bottom up mahengeshirwo biu riu enderenda ugerie kumeka atia mahero bottom top ndike uko magerie kumateithiriria koguo riu ndagitari gacioka gukiriete value hari andu aria mangienda kumenya bottom muno gire atongoria tu ni ndui delivery system ni ndui ni kimuri tondu ukumwira kimuri kuma hauri ya gabri ikare ya gandu to advertisement ino agethonde kambia you capture value biashara yaku igera maundu macio matatu nginya kioski gutiri biashara urahura tondu one ndunamenya kire andu marabatara
na kile andu mangiriga gukurihira nduna ma thondekera haria migira kindu kiu na we nduna thondeka mbia ndu challenge ni kujira rai mwana guku TV ni kiuga ni yathondeka ndege amoni ru ndege ri ndege na yathondekirwo ukwenderia u how do you create value na ugucapture value atia itu ndu nginya thondeke kindu ngituika ati wira ku no wa charity mundu macio matatu no nginya ndu ngikoro wambiria urenda kwambiria kioski wiyurie niki gigutuma andu moke kioski-ini yaku meguka ha na urithondekaga mbeca atia ukiga maundu macio matatu bwana nderitu nginya bũrũri we nyewe county government citu iyo niyo challenge itu thirikari ikoragwo eri value delivery system wira thirikari ni value delivery na nikiona wira one gwaka bara ona ni makaga muno ndaigua andu makinjira ati marenda kwandikwo ni thirikari ati thirikari ni yagite kumethera mawira thirikari ndigikwandika ndigigwethera wira thirikari yandikite andu 700,000 nturuga ni aingi muno right now andu milioni 49 ri matire mawira magiriire ni gukirietero value ni thirikari delivery system ni thirikari cia bara na wona bara yakwo ri kathitima ciekirwo handu ukeyuria atiriri ni value iriku ni kindi ngithondekera andu mena bata nakio na guthondeka mbeca atia ugu ni kwagiriire thini wa thi na ni tungikogo system citu ciothe nginya ukiritima ina twathondeka na niguo nyongerere ule daktari arauga na nitumire na nejugaga nitumire kindu gitagwo value addition twithie gutakire mundu tarauga value addition na guko iyo ni tumetaga new knowledge old knowledge itu na new knowledge iyo tugaga value proposition tahoro account ezi citu account na tugaga tere mo ni twiciragia account hari kindu turaga design thinking re iguteithagia kuruta need tondu county declare investor ni kuruta need iria ekuo ya mundu imigirira yaha ime address no county mwone mathia mageciria ni moikiria andu marenda o turia ndagithari kugaga mundu athondekire irio cia ngui andu akuria ngui akiuria mwene koguo ndonire thoko ugakora county rauga atiriri na county wira wayo ri ni guthondeka gitogwo socio economic development nikio twa devolvire ugakora governor ni athondeka barabara kana itamaramu no need maybe ya mundu ri yuma gukorwo ari healthy maybe ne thibitari na maybe ti thibitari structure ni ugima wa mwiri koguo the value ile tumago thie thibitari private tikiru kingi the value ile oheagwo ri ni ugima wa mwiri ona ko ndagitari no akuhurire thimu na gutumire ta Rwanda ile marahũthĩra drone kurehe dawa ri utiri undu ungi no kumuri ungi muriha no ati no ni gwikwo na contact nigetha agikuhutie physical examination no kuri undu that is it na iyo ni gutugaga no mwaka mamenye niki mundu arenda mundu wa kawaida kana mundu uria wiko nigetha ma address that need then kuguo nao kuguo no mwaka nao matwire value proposition yao niki no mwaka tu define no ngirora integrated development plans cia counties ni igeragia no mahitia ni copy and paste tuanathie ugakora tugika evaluation ya implementation ugakora the integrated plan urega county igi no eraria no mandiko maria maeho ni ma county igi tondu wa copy no ke paste bashiririe uthi kweheria ritwa ugithia copy ni ukiuge replace this name with the other gwiciria iyo ni the challenge area tugikorwo tukorwo ati tutihota kumenya mwananchi na ndaugire nitwekire survey ya UNDP na ari githomo tuga kindu gothe kia miaka 5 ni current it's current tumeta window of currency ati report yo miaka kinya 10 maundu macio mekuo no relevant koguo ne horo munene muno riu ri ngumohe tugitiriha aikonu gathurana nikio gakorwo kirora hari mundu uria urenda gite gia president to president tu kuma iguru kinyathi kinya MCA kindu kia mbere no mwaka tukarora the leadership the type of a leader
na nĩ gũkĩrĩ attributes cia leadership na nĩ mũthemba ũrĩkũ wa leader. Koguo tũkarora kĩndũ gĩa kerĩ, tũkarora kĩndũ gĩtwo ethical values, you know, ethical issues, mũndũ ũcio hana atĩa, tondũ tũkĩrĩ na tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ ethical then ona ũngĩkiuga gwĩka tũgĩkora na tũgakĩrora kinya record mũndũ ũcio ekĩte ũndũ. Na number 2 ni tondũ mũthomi no mũgaka kĩrora kinya harĩa kinyĩtie mathomo. We nawe ndagĩtarĩ ũkarora kĩ kuma MCA kwambata nginya gĩtĩ kĩa president? Ni ũndũ wa mbere ngarora ethics, tondũ yo nĩyo challenge ya nene mũno tũrĩ nayo. Tũthuraga andũ bũrũri ũyũ twaja watu tũratũnegena na nĩguo twamathurire na twamenya record ciao cia ethics. Kamba ndore ethics njoke ndore kana nĩ aramenya ũrĩa arauga, tondũ tũrĩ andũ aingĩ mũno bũrũri ũyũ maragia no matimenya ũrĩa marauga. Na njoke ona ni tondũ kĩrĩ mũthomi no nginya ndore atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ona gathomo akinyĩtie atondũ rĩrĩ ndũ no gĩthure mũndũ wĩcirĩtie nĩ egũgũteithia njoke ũke kũria raithi we ũrĩa ũreciria. Problem ya andũ aya athomu nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ mahotaga kũrora maũndũ magathiĩ mageka counter checking, wamera magoka mageka counter checking. Ũngĩtuĩka ũrĩkĩnjĩraga maũndũ marĩa ndĩramenyaga matirĩ ho rĩ no hegwĩthie ũru. Na nĩkire ciragia ũhoro wa gĩthomo na kũmenya kaingĩ leadership mwe nĩ tũmakuaga ũru no matiũĩ. Okay, nĩ tũrambĩrĩirie atĩ twa introduce ithuĩ tũheyo ũhoro wa economic no kwĩna maũndũ mambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ethics, ũhoro wĩgiĩ history yaku, ũhoro wĩgiĩ character yaku, values nĩ ũrĩ maũndũ wĩtĩkĩtie namo harĩa thĩinĩ wa base wanakorwo kũ. Macio no maũndũ marĩa o ũrĩa tũrerirwo gĩthurano gĩkĩ gĩtigũkorwo kĩhana iria ingĩ. Nĩ ma ona ithuĩ twetĩkĩra gĩtigũkorwo kĩhana ta iria ingĩ. No ngĩatwambĩrĩria rĩu kũrania maũndũ ma mothe no akĩigua atĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũire wakĩrĩa irio no naguo ungumania ũrĩaga nginya irio cia rũcinĩ. Tumana ndagĩtarĩ David Kabata kuma kũrĩa Kirinyaga University na Mount Media University, na ningĩ mũthũti ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ kuma kũrĩa Tangaza University. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũragia atĩ no gũkorwo mwaragia nĩ mũĩ rĩu aya no ũmorie kana ora ithuĩ gũkĩrĩ kaũndũ tũkĩũĩ kana atĩa. No mũgĩtũrie tũgĩtiriha na kiugo kĩa mwathani Aroma 13 kamũhari kemwe gũthiĩ 2 ĩkoiga Aroma 13 kamũhari kemwe na 2 no mũhaka mũndũ o wothe athikagĩre arĩa maathanaga nĩ ũndũ wathani wothe ũheanagwo nĩ Ngai na arĩa maathanaga maheagwo wathani nĩ Ngai. Koguo mũndũ o wothe ũrĩa ũtathikagĩrĩria arĩa maathanaga nĩ watho wa Ngai akoragwo agĩkararia, na mũndũ o wothe wĩkaga ũguo nĩ cira erehagĩrĩra we mwene. Hwainĩ tũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge thĩinĩ wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6, na ndainukia kiugo kĩmwe atĩ mũndũ ũmwe wathire gũthondeka irio cia ngui ndorĩtie ngui orĩtie mwene ngui. Nĩ rĩhitwa nathiĩ tũgatuĩka handũ ha kũria ngui nĩ kĩrenda ũgathiĩ gũthondeka ngui, ũgathiĩ gũthondeka irio no irio icio ũririe mwene ngui. Nĩ hihi ona ũtongoria noguo ndathiĩ gũthondeka irio kana turenda gũthondeka no tũroria mwene no ngui tũtiĩ turenda kũmenya ĩrĩaga atĩa. Anyway ngũtige studio kuma studio no ndi studio ĩkore Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũndũ wa metha ya mohoro. Ndakwamũkĩra wega mũno mũndũ gwĩtwo Waihũra, na nĩngũmũthikagĩrĩria mwĩna athuri acio na mwakĩrĩa maũndũ maingĩ mũno, no he kĩndũ kĩmwe he ciugo imwe ndoya cia bata atĩ nĩtũkwenda tũthuthurie andũ arĩa tũrenda gũthura kana andũ arĩa maroka gũtũria makĩenda gũthurwo, na tũmathuthurie wega na tũmenye kana ũguo maraiga nĩ makahingia, tondũ ningĩ tũtikenda kwanjia kwĩrira thutha wa gĩthurano. Ĩkwatuĩka atĩ ethics no nginyagia yambĩrĩrie wĩtĩkĩtie kĩ tũkuoya atĩa chapter 6 yũke tondũ aikorwo ndũrĩ na mũthingi mwega ona ũke na model ehana atĩa wakorwo wĩra wa bure gĩkuo kĩega nĩ bure ti bure bure ogera ihinda rĩega Njoroge wa Gĩthĩnji. Asante, tũkũmũthikĩrĩria mũgĩkera hwainĩ na ũkĩgeithia athuri acio no merwo na rĩmwe ndĩrĩ maiya ndĩmarehe rũcinĩ. Haya, ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Waihũra na timu yake akĩmũrĩ makĩrora ũhoro wa ũtonga na makĩria maũndũ marĩa makĩrĩkuo megiĩ ũhoro wa ũtonga wa bũrũri. Kĩngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 5 rĩtwa rĩakwa Togwa Kĩgwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.